Good morning. Yes, good morning. Kwera Rũciinĩ. Nĩ kwega mũno Kamau. Nĩguo. Gũtirĩ na ũru. Tugacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Na ngwĩre Kamau, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩbata thĩ ĩno. Ta kĩheo kĩa muoyo. Nĩngwenda mbere kana he mũndũ gũtũmĩire nĩ ndũmĩirwo na ndĩngĩ mũhari no ngwenda kũrora we. Mũhari nĩ watũmwo na watũmwo na Githungu na nĩ twagire tũgatũmagĩrwo na Gĩkũyũ. Rora rĩa next ya Gĩkũyũ. Ambĩtie kũrora ũcio. Ambĩrora next ya Gĩkũyũ. Ya Gĩkũyũ ĩrĩa yatũmwo rĩ. Yatũmwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin Karũgũ kuma Kagwathĩ. Yes. No nake no ahĩtia tondũ twagire mũhari ũyũ. Ũmwe. Ti ĩrĩ. Kĩrore the next the third one. Mathaburi 22:4 nginya 5 angeuga 4 tu kana 5 tu tutithomaga mihari ĩrĩ tuthomaga ũcio. The next one. Haya, next one nĩ atumwo no ruo yatuma akamwe ruo nĩ afuata watho. Very good. Koherethu 12 muhari wa mbere. Koherethu 12 kamuhari ka mbere. Yes. O kamwe tu ndugatume twĩrĩ kamwe tu nĩgetha gakanyita na gakaingĩra wega. Kuoguo ririkanaga mũkũmbi matuko-inĩ ma wĩthĩ waku. Mbere ya matuko ma urugukinya na mĩaka ĩgĩkuhĩrĩirie rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ mũtũrĩre wakwa ndũrangenia. Kuoguo ririkanaga mũkũmbi matuko-inĩ ma wĩthĩ waku tariũ ũguo Njoroge ririkanaga tũrĩ andũ ethĩ twĩna hinya. Mbere ya matuko ma urugukinya waitĩka na mĩaka ĩgĩkuhĩrĩirie rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ mũtũrĩre wakwa ndũrangenia. Ucio nĩ Koherethu woigire harĩ 12 muhari wa mbere. Rĩu no ũguo twathoma muhari ũmwe tu. Andũ nĩ mekũnyita. No ririkanage. No rĩu gũthomera mĩhari 40 rĩ. Ndũngĩnyita. Ingĩnyita nĩ ona ĩrĩ. Nemaga. Endaga ũmwe. Kamwe tu. Kamwe nĩ kaiganu. In fact gĩoke gĩkwaragĩria every day. Yes. Kamuhari kamwe. Jesus wept. Jesu akĩrĩra. Kamuhari kamwe nĩ gĩkeno kĩnene atĩa. Kamuhari kamwe for God so loved the world that he gave his only begotten son, so that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. Oguo tu tiga maundu maingi na riu tharuko ndikatonya wega muno ati tagacokereria ngi ndakegwa ati kuoguo ririkanaga mũkũmbi matuko-inĩ ma wĩthĩ waku kata wa njohi. Mbere ya matuko ma urugukinya waitĩka na mĩaka ĩgĩkuhĩrĩria rĩrĩa ũkoiga atĩrĩ Abunuasi mũtũrĩre wakwa wangenia. Kamuhari kau kamwe. Koherethu 12 muhari wa mbere. Very good. Fair enough. Fair enough. God is good all the time. And all the time God is good. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai ni mwega. O harĩ hothe ũrĩ mwĩroreri witũ. Good morning. Gatukũre marĩa mekĩrirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ cia ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Daily Nation nĩ mũgambo wa mũthamaki President William Ruto akĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga tiga ngahĩha tiga ngũĩ tiga ũthũkangia wa indo tuĩka mũndũ wa thayũ Raila. Nĩkĩ tondũ ũmũthĩ andũ megwĩtwo Azimio matongoretio nĩ Raila marauga nĩ megwĩka maandamano na nĩ megũthiĩ na mbere na kuoya irore cia gũtunya thirikari ya President William Ruto hinya ũrĩa ĩkoragwo naguo wa kĩwatho wa gwathana. Nake Ruto akauga andũ aya rĩ nĩ gũthũkia marenda gũthũkia maũndũ marĩa twĩna mũno mũbango ya thirikari. Nawe akahĩta kuuga atĩrĩ kĩndũ ekwenda nĩ thayũ. Kĩndũ ekwenda nĩ ũrũmwe. Kĩndũ ekwenda nĩ kuona watho ũkĩrũmĩrĩrwo. Hakinya nĩ ũthũkangia wa indo cia andũ Njoroge rĩ. Kũu nĩ kuna watho. President agĩtĩkĩra ũguo. Hakinya nĩ andũ gũkua rĩ President ndagĩtĩkĩra ũguo. No nginya angĩruta wĩra ũrĩa wĩ wake tondũ nĩwe mũtongoria wa bũrũri. Raila nake akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ maraiguire andũ makĩũria irore ici nĩ ciake. Matingĩmenya nĩ ciake. No nĩ makamenya mũthenya ũmwe irore ici cioyagwo nĩkĩ. Thaa ici matingĩmenya. No mũthenya ũmwe nĩ makamenya irore ici cioyagwo. Yari mĩario ya Raila Odinga mũtongoria wa Azimio. Nĩ waraugire ũguo. Na Ruto President nĩ arerire Raila ũtigane na maũndũ maya makũhana tarĩ ĩta gũtarĩ na watho. Hau igũrũ rĩ
na nĩ ngondorithanie no ria nation yandĩkĩte ũhoro wa president wa Iran iratwĩra president wa Iran aroka ũmũthĩ thutha wa gũkorwo atĩ mĩario ĩrĩa ĩragirie kwario kana maragirie kwario matirarĩ tayarĩira no ngĩrora ngathĩti ya The Standard ĩrĩa yandĩkĩte kuona nĩ tofauti yarehe rĩrĩ ta harĩ ũndũ ingĩ ta hena gĩoko ta hena ũndũ maratũmire atĩ president ũcio ndagoke no rĩu kũratuĩka icera rĩu rĩrakajirwo ndeka ya mũico thutha wa kuoneka hena magirimiti matararĩ tiarĩ mabati gwĩkĩranĩrwo nĩ Kenya na bũrũri wa Iran no thaa imwe cia rũcinĩ rĩ ekorwo gũkũ rũcinĩ rũrũ ndagĩka cigana ona koguo ndege-inĩ agĩũka nĩgetha tondũ bũrũri wa Iran nĩ wa bata mũno harĩ ithuĩ na gũtuĩka he mabũrũri matawendete kwĩ hĩndĩ bũrũri wa Iran wetirwo axis of evil nikuo bũrũri ũrĩa mũũru axis of evil yarĩ North Korea Iran na bũrũri ũngĩ ũmwe metirwo ũguo nĩ President Bush rĩu nĩ kũreciragio kana nĩ mũthũngũ ũrerire Kenya ndĩkamũkĩre ũyũ rĩu raca ithuĩ ndũigua nĩ aroka ũmũthĩ na hau gakona-inĩ ngathĩti-inĩ ya Nation harĩ igũrũ nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ kwĩna maira ngiri igana kwĩna maira maigana ona maingĩ mũno na mũndũ arĩhagwo wega mũno kũrĩa Saudi Arabia ma wĩra wa nursing no andũ arĩa marũgamĩrĩra kĩama kĩa nursing no menyo nĩ kũiguana thirikari ya Kenya ĩiguanĩire na bũrũri wa Saudi Arabia no ndĩrona andũ arĩa marũgamĩrĩra kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ kana kĩa nurses nĩ kĩraikaiga kũndũ kũu Saudi Arabia gũtikorwo na mĩrutĩre mĩega ya wĩra aya nĩ wĩra ũrarĩhwo wega nĩ ngiri igana rĩa 70 mweri nĩ twokĩra mwĩroreri no ũbatiĩ kuoywo abatiĩ gũkorwo ahĩtũkĩte kĩgeranio kĩrĩkũ nĩgetha agĩthiĩ kũruta wĩra gũkũ bũrũri wa Saudi Arabia no nĩ kĩrĩngĩra mũndũ kwenda wĩra rĩ kaba ũthiĩ kuo ũgĩginyanĩre kuo ũgĩkara gũkũ ũtarĩ wĩra handũ ũgĩkara gũkũ na thĩna na ruo rĩ thiĩ Saudi Arabia ũtũmĩtwo nĩ rũhonge rwa thirikari no nĩ ũiguana wa thirikari na thirikari rĩ nĩ ũkũrorwo wega ũkĩra ũthiĩte kwa mũndũ ũraheo ngiri 176 ũcoke ũheo nyũmba ũheo gĩa kũrĩa na ũheo vacation na ũheo off ya thikũ 35 mwaka kaba kuo handũ ha kũhĩhia mbembe gũkũ ngathĩti ya The Standard nayo rĩ kamũrĩke ngũre ngathĩti ĩno nĩ ĩmakagia tara ũrĩa ĩramba kuga ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa Uhuru Uhuru gets a taste of own medicine yendete gũcogera yani title ciayo rĩ ũngĩrora rĩ maũndũ marĩa ĩgwetaga yanjagia na negative ĩgĩoka positive niĩ twĩna mũcimu wa kanini kega ũyũ wanĩrĩrwo atĩ nĩwe secretary general wa kĩama kĩa Jubilee nĩ egũka nĩgetha tũcire cia ngucanio ya Jubilee na mĩrũrũngano ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ mũcimu wa kanini kega mũmbunge wa East Africa nĩ aroka oimĩte o kũrĩa Nyĩrĩ na nĩ thaa rĩa 2:30 tũgũkorwo no memerekia mũrĩhĩre tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ cukuru wa ũrutani wa kothi cia moko gwĩtwo Amboseli kũrĩa Thĩka na tũgũkorwo na Helen Kibe nĩguo na wamũkĩra ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa kwa NTSA ira ndĩarĩ NTSA ndacemani na njamba gwĩtwo Regan Mũraithi na aruti wĩra kũu marutĩra mwega mũno wĩra nĩ mũingĩ mũno kũndũ kũu anjeria ngũgeithie na Inooro nĩ rũĩ na nĩ ngũthiĩ kũ tondũ nginya tũgĩkĩre namba ici njerũ irekĩrwo nĩ ngũkora njamba ĩngĩ ona kũkũ njamba ĩngĩ njũĩtagwo Jacob Karari kũu NTSA nyona nguonei very good nyona nĩ ũndũ wa namba nguone nĩ ũndũ wa namba njerũ ngũkũruta wĩra ũcio na ihenya mũno very nice ona Brendan ũkai mũndũ ũthũ ũrenda namba ĩyo ũkai iyo tutafanya na gũtirĩ kũgio nĩ ndagĩka acha ndĩarĩ riko ndĩarĩ gatagati mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa ũratwamũkĩra njĩra ĩrĩa ũratwamũkĩra tũkwĩra good morning ndĩracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩ thirikari nĩĩtĩkĩrĩte atĩ honge ciayo cia borithi ũthuthuria DCI ũgacerwo hamwe na marũa magoti nĩcio ciagondereire wĩra-inĩ wacio na kũrekereria andũ makĩria ma 350 gũkuĩra moko-inĩ ma mũhunjia wa mahunjio mogomu Paul Mackenzie Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki nĩwe oherete ũhoro arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria njũragano cia Shakahola no akehĩta atĩ Mackenzie gũkorwo arĩ mũhano wa ũrĩa oragani a kũhũthĩra ndini maherithagio Harun Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩno ũhoro ũyũ makĩria
Muthenya wa Jumaine, kamite ya bunge ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ cia andũ makĩria ma 350 mũtitũ-inĩ wa Shakahola arĩa makuĩte makĩrũmĩrĩra mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie ĩcemanĩtie ĩkĩenda kũhũnga maabitha rũhonge rwa wathani na aborithi arĩa marutaga wĩra Shakahola, makaruta wĩra Malindi, makaruta wĩra Kilifi o hamwe na gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya ngero ĩyo. No Minister Kithure Kindiki akera kamite ĩyo amwe a maabitha acio arĩa marũgamĩtio wĩra amwe nĩ ekũĩrwo agũteithĩrĩria Mackenzie na angĩ nĩ aira a thirikari. Kindiki augĩte Mackenzie ti mũgeni na guoko kwa watho kũhetũkĩra maabitha acio kuma athiĩ gĩcũa-inĩ mwaka-inĩ wa 1999 arĩ mũtwarithia wa taxi, na kuma mwaka-inĩ wa 2003 anjĩrĩria kanitha mũciĩ-inĩ kwa mwĩtĩkia ũmwe agĩcoka gũthamĩra Malindi kũrĩa aingatirwo nĩ mũingĩ na hau nĩho athamĩire mũtitũ-inĩ wa Shakahola. When he started preaching, it took a little time for the residents of that area to realize this was a criminal. Tariki 14 mweri wa gatatu mwaka wa 2017 Mackenzie aikirio ngono arĩ hamwe na andũ angĩ erĩ nĩ ũndũ wa kũheana gĩthomo atarĩ marũa kũrĩ ciana, na cukuru wake ndwetĩkĩrĩtio nĩ watho no akĩrekio, na haha nĩho thirikari kũhetũkĩra igoti yaterethire rita rĩa mbere. Mr. Mackenzie, as a result of the plea bargain, was released by court, and he was told by the court, the trial court, ordered him to be of good behavior. Iteretha rĩa kerĩ kwarĩ o mwaka ũcio mweri wa 10 tariki 17 rĩrĩa athitangĩirwo kũheana gĩthomo kĩa mĩrũgamo mĩrũrũ, kũheana gĩthomo kũrĩ ciana atarĩ na marũa ma gũthomithia, o hamwe na gũthomithĩria ciana kũndũ gũtandĩkithĩtio na kwaga gũtwara ciana ciake cukuru. The courts released the fellow despite the fact that he is being charged under terrorism. From the record and from our investigations up to now, no application to detain him was made. Mwaka-inĩ wa 2019 tariki 3 mweri wa kana akĩwanyitwo nĩ gũcogera mũingĩ wage gũtĩa watho wa bũrũri tondũ we atũmĩtwo nĩ Ngai wake kũhũra na kũnyagia mbica cia thinema atarĩ na marũa na akĩwarekererio. The court, after listening to the prosecution, arrives at a decision that the accused has no case to answer and therefore should not be put on their defense. Igwa rĩa mũthia rĩa honge cia wathani cia thirikari rĩarĩ mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa athuri arũgamĩrĩri a mũtitũ wa Chakama kũrĩa Shakahola ĩrĩ mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Langombaya rĩrĩa Mackenzie athamĩire mũtitũ-inĩ ũcio, makiuga nĩ marona andũ marekũĩra na nĩ ta maragera ngero cia kũragana, no gũtirĩ ikinya rĩa tacũkirio nĩ borithi, na kuma hau mĩaka 3.5 Mackenzie akoretwo agĩtabanĩria wĩkinaĩ ũcio mũtitũ-inĩ ũcio kinyagia mweri wa gatatu mwaka ũyũ rĩrĩa ũhoro ũcio waumbũkire. Some officers will have a case to answer and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer. Kindiki rĩu akĩhoya a Kenya ũrekeri kumana na ũtebebu wa thirikari ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 350 Shakahola na no cireyongerera. And we are guilty as government, and the society is also guilty. Agĩkinyĩrĩria atĩ iherithia rĩrĩa rĩetereire Mackenzie rĩtirĩ rĩoneka rĩngĩ tarĩo na nĩ rĩgũkorwo rĩrĩ mũhano kũrĩ ahunjia na ndini njogomu. Kindiki augĩte arĩ na ũma Mackenzie arĩ na gĩkundi kĩa oragani arĩa mũndũ arega kwĩhinga akue kana mũndũ enda gũcenjia mũrũgamo wake matigagĩrĩra nĩ mamũraga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega mũno Harun Njoroge wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ rugũrĩtie mũtambo wa nenda-inĩ kũria a Kenya kana kũria a Kenya morĩtio gwĩkĩra thaĩri cia kũregana na ũtongoria wa President William Ruto na muoroto wa kũmũthingĩrĩria agũithie thogora wa mũtũrĩre. Ngwatanĩro ya Azimio yanĩrĩire mũcemanio wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji ũrĩa kuo na kũria Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria mĩrũrũngano-inĩ guothe bũrũri-inĩ nginyagia President agathikĩrĩria mateta ma mũng'ethanĩro. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Mukenya wothe uria uraigua taiganĩire na utongoria wa President William Ruto ruari na mweke wa gwikira thairi yake rurenda-ini ruria ruruguritio ni mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kuria Akenya milioni 1.2 marerikana gwikira thairi ciao. His ID number. Odinga augite rurenda ruru rwa www.tumechoka.com ni njira ya muingi gwicokeria hinya uria uthukiire atongoria kuna ni maremetwo ni guthikiriria muingi na kurongoria maundu maria mahinyiririe Mukenya na kumethera kihonia. The digital platform we have unveiled today will therefore run alongside manual or physical signature collection. And we urge Kenyans to feel free to choose between digital and manual platforms, whichever they are comfortable with. Odinga akidirete uhoro uyu akiuga ungania wa thairi ici ni ndumiriri kuri president ati Akenya matikenetio ni murigo wa magoti uria makuithitie na riu ihinda ni ikinyu ria kuhe mateta ma atongoria a mung'ethaniro hamwe na muingi. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people. Ngwatanĩro ya Azimio yugite ona akorwo matiri na kundu wa gutwara thairi ici hinya wothe uthukiirwo muingi negativa na no ihinda tu thirikari yonekire gikumana na ikinya riri. Odinga augite thirikari nene na bunge nyitanite kuhinyiriria Kenya na Wakenya manyitanite kuregana na thirikari amudira rũmbũyania nao. Both the legislature and the executive have ganged up against the people, and the people have been left on their own. In return, the people have decided, rightly, to gang up against the executive and the legislature. The people have decided to invoke Article 1 of the Constitution. Thutha ucio Odinga na atongoria angi a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja merekeire nginya thoko ya Kenyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lang'ata kuria marĩanĩire irio cia ranji na thutha ucio kwariria kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa gĩkwĩyumĩrĩtie kũmamũkĩra. Atongoria amorĩtie a Kenya gũkeyumĩria mũcemanio-inĩ wa Kamũkũnji ũrĩa ũrarĩtio mũthenya wa rũciũ na njĩra nene hamwe na taũni ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kũhurutĩra mwaki wa uregani. Tumechoka hiyo kodi ambao wametuwekea. Tumekataa bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio? Kila kitu iko juu. Karo ya shule ni hiyo. Tukawaambia msiongeze ingine. Ruto hakusikia. Anasema yeye ndiye anajua. Sasa tumemwambia wewe utajua hujui. Atongoria ya maugite mari na rivoti thirikari ni irabangira atongoria Azimio kuma gitaro kia Mount Kenya jama ende gutire undu ona umwe ukumainainia. Morĩtie maabitha a borithi kwaga gutea mawatho ma kuhuthira hinya mukiruku makiuga ni meguthi igoti-inĩ guthitanga aria othe megutharikira muingi ukirumira wiyathi wa gatiba wa gutavania mirurungano ya thayo. We are aware of your plans and we want to warn you and tell the world that if anything happens to the leaders from the mountain or their families, it will be on you. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ititirithitie ugania wa thairi milioni 15 cia kuregana na wathani wa President William Ruto hamwe na mirurungano iria mathiete na mbere na gwakiriria no kiambiriria ngwaci nyingi ya guthingiriria President William Ruto athikiriria mateta ma Akenya na magũithaguithiria thogora wa muturire. Ngiribotera Inooro TV kuma muciĩ munene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ekwĩrwo erĩ a ũici nĩ marathirwo na kũragwo itũũra-inĩ rĩa Kĩriko kũrĩa Githunguri kaunti ya Kiambu. Ekwĩrwo erĩ mararĩ batoni-inĩ ya ekwĩrwo arĩa marahithũkĩirwo makĩiya indo cia ngari no marahobanĩrio nĩ ũmwe wa akombori ũrĩa ũrĩ na marũa ma gũkorwo na mũcinga na kũratha erĩ ao. Ekwĩrwo angĩ erĩ nĩ marahotire gwĩthara na nguraro cia rithathi ta ũrĩa Charles Gĩkunga Kariuki mwandĩki wa mohoro kuma Kiambu aratarĩria. Ekuwirwo ere a ũici nĩo marathĩtwo na kũragwo nĩ mũikari ũmwe ũrĩa ũrarĩ na marũa ma gũkorwo na mũcinga rĩrĩa marahobanĩirio makĩiya indo cia ngari nyũmba-inĩ ĩrĩa yaikaraga Githunguri. Nĩ kwenda mekwendaga kũiya ngari gũthĩnja ngari ya neighbor haha itũra nĩ mekũrutanĩtie mabati na makarutania kũndũ kũmwe na twakora nĩ matinakorwo marĩkĩrĩirio ũhoro ũcio.
Komanda wa borithi wa Kiambu Paminas Kioi augite yuma batoni ya mikoraina iria ekwambite kwagagia kombori na gucoka gukura indo cia ngari cia aikari. And the 2 of them have been fatally killed, while 2 have escaped to other areas. And we believe they have also escaped with injuries. I can see that this is an act which has been taking place within Githunguri area, and not only Githunguri, we have other areas. But for this particular one, they have been vandalizing vehicles within Githunguri area, and most of the spare parts which they steal, they move with them to Kirinyaga Road where they are selling them. Aikari marauga ni makoretwo makiagagio ni mikora iria iratua micii na kuya na ni magathiriirie borithi gwitika ikaya riao na ihenya. Cia uici na andu kwananga indo ciene. Na riu ni turaragia thirikari ya guku kana no ituteithagie tukorwo tugiteithika makiria tondu ona indo cia migunda ni ciyagwo na maundu maingi makahape ni guku. Ni thengio thirikari ni undu wa kunyita andu ta aya marananga indo ciene. Koretwo magitwagagia tukaigua inegene ona angi makaiyaga ng'ombe guku guo na makohoraga ngari ona gwi kundu na guku guo gutatigagwo ngari tondu andu utuku guka makohora maguru makohora ngari. Komanda wa borithi Kiambu ni aruteire mukana mikora iria ikoretwo ikiagagia aikari matura-ini ma Limuru, Rari, Kiambu na Thika, akiuga mboto cia ugitiri cirecemba kuhurana na ekinai. I have enough resources and I have also enough personnel to deal with them, and we are not going to condone this kind of menace at all. I would also like to give warnings to those also the border operators who are operating using knives, stabbing people and snatching people phones, especially within low areas of Katongora and Motonya. We have another syndicate which has been operating within Nijunja, Kiauria area, and another syndicate now which is operating in Thika. We are out for them, and we are not going to relent until we clear this menace. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nega mono Charles Gikuga wa Kariuki nĩ ndwa riboti ya kuna nigora tabatukire tugicokeria nĩ gukumenya kwina nawe kwirwo maigano na maiketio ngono kuria mwena wa Nakuru uhoro cio tukumenya riketi muthoni twacokereria magikwirwo wiki nae icio tugucokereria na cioreke tabatukirie. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Tweria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora star 832 hash kanocerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe. Niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi iri yagiire mathaguri. Jesi ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya. Ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi. Aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura ni ndirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka.
manyitanagĩra na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Abithaa a borithi kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ maikĩtie ngono andũ 12 arĩa merekwĩrwo gũkorwo marĩ amemba a gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia aikari a matũũra matiganĩte kaunti ĩyo kana kaunti-inĩ ĩyo. Mwena na komanda wa borithi na mwena ũcio wa Nakuru Samuel Ndanyi aikĩroho mũkonde nĩ augĩte atĩ ekwĩrwo a 12 mahithũkĩirwo hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na ekinaĩ icigo-inĩ cia ũmbunge cia Nakuru ya irathĩro na ya ithũĩro. Kate Muthoni mũrikito mohoro narĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mithogoto ya bangi, tũhiũ, mĩthemba ĩtiganĩte ya thimũ, mũcinga o hamwe na kandi cia thimũ nĩ imwe cia indo iria abithaa borithi a kaunti ya Nakuru mahithũkĩtie thutha wa kũhobanĩria na kũnyita ekwĩrwo 12 a wĩici. We managed to get items like the mobile phones, close to 12 of them. Knives, dangerous weapons, including knives and the other assault weapons. Ekwĩrwo aya arĩa maikĩtio ngono matũũra-inĩ ma Pondamali gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya ithũĩro na Lakeview gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya irathĩro marekwĩrwo nĩ amemba gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia na gũtharĩkĩra aikari a kaunti ĩyo ya Nakuru. We managed to arrest in total 12 suspects. Who in connection to the famous illegal gang, the confirmed gang. So six are held in Kaptemba police stations, 6 are held here in Nakuru police, in the famous central police stations. Kumana na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Nakuru, abithaa a borithi meranĩire gũthiĩ na mbere gũtabania mĩũngũrũrio ya gwethana na ekinaĩ o hamwe na ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. So we'll continue with the operations, including even the illicit brew, the second generation. All those we put them together, so we'll sustain the operation going forward, so that at least we make Nakuru County generally, and more specifically Nakuru town, Nakuru city, to be a place that where anybody can come and invest, do his or her business in a very free atmosphere, free from any kind of crime. Ekwĩrwo aya magũthitangĩrwo mahĩtia matiganĩte arĩ hamwe na kwĩharĩrĩria gũtabania ngero. Ngiribotera Inooro TV. Jitagwo Kate Muthoni. Nega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩa thinacara mohoro magĩte macio kumamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ harĩa hothe rĩ mwĩroreri mwende wa Inooro TV. Good morning. Mũndũ gwĩtwo mwarimu Weston Geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Sana waku tũzigige wa Kenya Geithĩka, mwarimu Jago ni Geithĩka, Nicholas Ng'ang'a Geithĩka kana waku Masabasaba Charles wa Sabasaba na Geithĩka, mũndũranjĩra hai gĩthĩnji henira ngeithi haha ndĩranyua cai njetereire magathĩti hetagwo Jiwa Hotel Kandara Town wamengoja kwa hamu uri mwalimu wa sheria wa gĩcagi-inĩ kuma Mũrũka. Geithĩkai mũno andũ acio me hau. Mũndũ ticha Karanja wĩkũrĩa arĩa hapa Geithĩka, mũndũ gwĩtwo Panel wa Inena wa Kirere Naftali Karimini gũtũmĩte mũhari na wacererwo, mũndũ gũtũmĩte mũhari na nĩ acereirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Cyrus Gĩtaũ. Geithĩka Pastor Cyrus Gĩtaũ ndakwena ũrĩa ũrauga na nĩ waririkana pastor one of the kĩrĩa nĩ kwandĩka mũhari ũmwe na Gĩkũyũ na ũrandĩka na Gĩkũyũ. Mwarimu Gĩtaru wa Ndeiga Geithĩka, Bwana Njoroge coka ikũgeithia andũ a Mĩtahato Githunguri. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo the only village kuma Kenya nĩ Nyaga kuma Banana, wĩtagwo Nyaga kuma Banana. Andũ a Mĩtahato Geithĩka inyuothe hatarĩ gwĩka atĩ. Mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Gĩbico, mũndũ gwĩtwo Elder Foro Paul, mũndũ gwĩtwo na ithe wa Mũrokĩra njĩra gũgeithĩria wa Njuje na famĩlĩ yake na atumia a Matũgũta arĩa mwarĩ na igongona rĩa mitha kũrĩa kwa wa Njuje. Nĩ ndona ũrĩa waiga mũndũ gwĩtwo ithe wa Mũroki Geithĩka mũno na ũgeithĩrie nyina wa Mũroki na andũ othe a kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ngemwa ũtagũcagũra ona Joel Mũcembe Geithĩka. Good morning Mũcembe Kamau. Na ndenda woe ndagĩka 2 ũhunjia andũ maigana ona. Yes. Noguo ngwĩka kũringana noguo wa njatha. Edu wa scrap neto ekũrĩa mwĩki ndarĩ na ũru nĩ atũgeithia rũcinĩ
mundu gwitwo Shiro wa Uhuru Market arahoera thayo. Some gigs chef kuria Kasarani Mweki arauga tuned na uria tirakurite iro horo wa arimu ni matwendete muno ni meroragira rucini no marathi na mbere na gukindira horo cio teacher KK ari kuria Kiambu niguo aranjira. Tidia ithayo uyu ni Mose wa Kaigai kundu gwitwo Mwirigo Shani Award. Mose wa Kaigai thengio muno nawe utindie wega brother. Githua muru wa koine kwao ni Kamacharia umuthi ni birthday yake guguo tugakimwira atia kamera happy birthday Githua wa koine wa Kamacharia maritwa mathaka muno. Joshua Mwangi ndari na uru kwao gaturi gwe thayo no ngeithia ratugethia cia rucini na ni tugukimwetha. Mheshimiwa Buruti wa Kinuthia no wamuona ndamuona kwa Komothai arauga getherio andũ othe athũita na Komothai magie na muthenya mwega wina irathimo na Ngai witũ amwararamirie mihaka mahoya mega ma rucini kuma kuri Mheshimiwa Buruti wa Kinuthia ari MCA matura macio korwo ndirahitia Komothai. Mwarimũ Muigai wa Mwangi kwao ni kuria Sipiri arauga ndari na uru aranjira Kamau Geithia Njoroge na aroria atiri iyo ni bangi atene iyo ni bangi iriko oyo na kayero kana ruma rwa bangi urerora kawi nayo yuma riri nona haria Nakuru rogano twekero twarikia rwa Nakuru ri hena mithogoto ya bangi hau na indo nyingi na mathimo makuiywo riu ni kuo mwarimu aroria iyo ni bangi ru ndona wero andari go kawi nayo aya ngocia ndeka igireirio kugeta ni ciathira niguo na ni wega Mr Jago ni thengio muno ni aratuhoera tugie na thayo wa ngoro na meciria tukimuramura magatheti jitikiria tukaithia riri. Yes please. Susu wa riri wa Wini Kamau ni umwe Wini Kamau wa Royal Media our producer yes. Susu wao ri etagwo nyina wa Jerry wa Shoti ari kuria Mutomo Gatundu ko twamenya kwa Wini niko ni Mutomo Gatundu gwa Susu wao gwa Susu wao kuko ni Mutomo Gatundu andu a Mutomo Gatundu magaithike na Susu wa Wini kwa Mutomo nungi uwi Mutomo githitiko kwa munene iko kikagiria kura ni Mutomo primary githitiko kwa muthamaki yani Wini kama imete hau kugo acothagia neighbor kona ona andu tugwita andu a Joska ri ni we Joska ne kirabu giki ki haria Kenyatta Road ri Muigai ti Muigai ni icon Kamau Kariuki bare ya Kibathi akondiretio no ni amatura macio ma mwena ucio kuguru Wini kwao no we mundu matuaga ndare kana ndunda kana mikorofia no naga kwa munene riu ona Wini ri no uria mutu uthiraga mugathi koya mutu nigetha murekie kuruga ngima mahoyaga kwa munene no uria mwaki mukora rucini mwaki ni urahorire mugathi koya kibiriti kana kuria kana inyu ne murairia mwaki mathia kuhoya kwa munene haya ni wona uria macani mathiraga aya ndo gicagi guikara gwega maisha mega muno gicagi tita uko tauni mutio aine gicagi ungiaga kindu uthia kuhoya neighbor ru andu ta Wini no maikare ugo ru magithaka mathakana twana twaku ni twana tutongu tabatikire tugucikiragia na ngatheti yeri asante yeah Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mama Johi hana atia kajuga nitadie na uru uyu ni etagwo Ritho is my spanner boy
Muriega ni njitagwo test no muthende nda kumunyita ogeni thiini wa tabarira yakwa njeru etagwo arume medagatia. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Chairman, mkubwa, dosi yangu, mwenye mashati kalikali, bazu wa mabazu. Nikiona umenidungia waya, najua fomi imejipa, imeweza. Sababisha brother, tingiza balance ya simu, tingiza. Unajua venye nakuanga nimekutambua, Dial *811 416# to get boss yangu. Nikiwesiria. Kehora ka selfie. Nikora ka selfie. Eni. Kehora kapsha. Abu ndogejera ta ino yako ndijikaruwe. Nejikaruwega kama u. Kamera ino ta joya bisha. Na unyite thimu yo wega. We wikirite kiria wikirite mwana wa kiria. Na we riri. Na we nginyaga kaka bururi. Kama u. Na waje nginyaga kaka bururi. Ndakoya. Kama u. Oi. We. Yes, dikwendaga kiria ni nyu mwangorerera. Ngeoya kabisha. Koguo ti wendi wakwa muone. Acha. No twakionera. No mwakiona. Yes. Give me one pen. One pen, Kodera kau. Thank you very much. Aya gatheti ya Generation ire wira rio hare hothe good morning o hare hothe acio twero umwe mukawa ine mukinywa cai aria twero mwetereire ga science rore gukwereka kibarua hare hothe ori karibu thiini wa gatheti cia muthenya wa muthe tukajira gatheti ino ya Daily Nation gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri President William Ruto ni arera raira atiriri tiga anake gahe hana uni wa watho ri anake ri kwa kurumirira watho bururi wa Kenya ni bururi wa watho njoroge bururi utufuataga watho uria ugite na uria uhana turi andu a mitaratara turi andu maheanite itio Raila Odinga wa Azimio fuata watho no nake taru na cross korokororia atiri wa mbere mundu rambire kwaria ni uria wanjirire ni wa kuria kurutwo Vihiga na nowe munya fara wa minister niwe ugutwo Musalia Mudavadi yoriria atiriri kura kiria thai ciroyo ri cingitwara president ko riu ri Raila ni amucokeria kamura ndui ni ukamenya we are aware that Kenya Kwanza has questioned where we are taking the signatures and the legality of the exercise ni twiguite andu a Kenya Kwanza makiuria ciuria nyingi muno cia ona turaigura Njoroge na Kamau TV ni makiuria irore ici irarorio ko na ki watho ri ni njite undu ni mwitikirie ni watho gukorwo ugithie na mbere riu nake Raila Odinga na timu yake ya Kenya Azimio raiga atiriri we don't expect you to understand tikoretwo tugitanya mukorwo muwi but in time you will no ica ikuwe ni mukumenya irore ici royoneke ni tuthi page 4 tondu President William Ruto arauga atiriri ino ni sabotage tukumita atia na gikuyu ni guthoga tu marathoga thirikari na president akiria muthenya ire kuria Ruai akineana title deed ni araugire ndangitikira mutongoria wa bururi uyu Njoroge Kenya ituike ndi gufuatwo watho tutuike bururi wa ngahia na ngui uthukangia windo na njoragano tarukora chika gutire ati no child is born to throw stones and attend maandamano gutire mwana uciaragwo agaikie mahiga kana ageke maandamano akoiga atiriri ni maandamanire Friday githitiguo na andu atandatu magikua president araugire gutire ungi ugukua acha tutigukwithia mundu ungi na mahiga gutire mundu ungi ugukua maandamano-ini no watonya muci wa Raila Odinga wa Azimio makoiga atiriri matingetiga maandamano acha na ni maranjiriirie mutaratara ucio wa kungania irore muthenya wa ira waki kugerera nenda iretwo tumechoka na ira ni maroire irore milioni 1 na 200,000 na marauga niyo moira mageka nacio thirikari ni wage kumenya no ni kamenya irore ici ire ciroyo niki gito gwikaro ha kama wira ituthiti entertain inform and educate na netumere how to the page 3 to inform andu page 3 ni cia ko inform mawira mekuria Saudi Arabia
Minister wa aruti a wĩra a mũingĩ nĩ Libai nĩguo nĩ Libai nĩ uruti wĩra to Florence Bore nĩ arathiĩte kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia na maraiguania na thirikari ya Saudi Arabia atĩ nĩ megũtwandĩkĩra aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩyo nursing na maraiguana atĩrĩrĩ nasi twathi kũ bũrũri wa Saudi Arabia rĩrĩhagwo ciringi 176 akaheo holiday akarĩhĩrwo nyũmba na akarĩhĩrwo gĩa kũrĩa na agacoka akaheo thikũ 35 na akaheo nginya tigiti wa ndege ona ekũheo nginya insurance arĩ kũu kuma kũrĩa arakoma na kũrĩa ararutĩra wĩra transport nĩ ya kũu na uniform na medical koguo na njĩra nguhĩ wandĩkwo wĩra gũkũ Saudi Arabia ndũgacoka mũhuko rĩngĩ no ũrengirwo igoti no 176 nĩ ũkũnengerwo haya mũcara ũcio wĩiguithanĩirio nĩ thirikari igĩrĩ thirikari ya Kenya na thirikari ya the Kingdom of Saudi Arabia kũrĩa nĩ kingdom kũrĩa nĩ ũthamaki kũrĩa nĩ kũgwĩtagwo ũthamaki na nĩ bũrũri mũtonguma na mundu ekũ apply kuhitukira online portal iretwo National Employment Authority NEA nigetha woyo Saudi Arabia you must be a Kenyan citizen okorwo wĩ Mũkenya no nginya okorwo wĩ Mũkenya uciarirwo gũkũ njĩra cia kuonania wĩ Mũkenya ndũkĩ na passport itu na kĩbandĩ gitu thigira waku wĩ gũkũ yes wathikirwo gũkũ ha mundu ndakanjie gukora aciarirwo gandoke guku ate aciarirwo guku ni haria ni turona Zambia uke witwe uheo marua mau ma guthie Saudi Arabia kugerera Kenya registered and licensed member of the Nursing Council of Kenya no guthie tukotoria media council na we okorwo wa kiama kia manathi guku bururi-ini kirugamiria nurses Kenya and in good standing have a valid police clearance certificate tikora weke maramari kamau tikora ati nĩ nyitangagwo we na makesi na irore ciaku ciĩkũrĩa kwa DCI riu wa no nginya uthi gwa borithi oheo clearance ucoke okorwo na bachelor's degree in nursing sciences riu wa cegane gathie Kadumberi ne gathie Saudi Arabia kena degree ya nursing cegane gathomu cegane kaumagara riu ne gatonga or midwifery kana midwifery ni uhoro wa kukirora uhoro wa maternity na kinake ucoka korwo wina minimum work experience ya miaka 2 ni utawira for thibitari miaka 2 wathi Saudi Arabia urirutaga wira mathaa 48 gwa kiumia ngigania na thikũ 7 twari uhoro wa thikũ mathaa maigana 48 kajonaga mundu akiruta mathaa 40 nomo ni miaka ni mathaa 35 nomo ni mathaa 35 toya mathaa 48 kwa wiki koguo na no rute rathi kuigire ngoma ithano urute throughout 48 48 hours divide by 7 approx mathaa 6 pade no ndũgĩkuruta mathaa gũcio kuruta tworofu ukorwo na thikũ cia kũhurũka uyu ni undu mwega muno reke ngore Njoroge na no aririkana ninge ne twirega ninge kuheo kanya ta gaka kana ngiri 20 ni United Kingdom ona utwikanga ni magwire Githungu kwa mathire kũrĩa UK Githungu gĩkinyitana kidogo na no ndigwo mundu thomete agakinya agatwikana acangirigwo ate ni Githungu tikurigwo ni Githungu kiao gĩkorwo gĩ tofauti na kĩrĩa mũrorio uthi okorio maũndũ mangĩhũra arigwo koguo kia interview ni tofauti na kia real life iyo na gũtamuka ciugo mutamukire taru America uthi akuga water okorio what is that wagiro kuga wora ti water inge murana na ninge mura uga mutaratara hau kire yari no fata ni ruga ri o kuigua no hota kwandika ri anyway riu he undu guthi akuga ati bururi wa Saudi Arabia ni koruanga kia pana mundu rogamirire kiama kia manasis guku bururi-ini etagwo atiriri Mr. Collins Ajuang aroiga ati Ajuang is the president of the National Nurses Association of Kenya aroiga atiriri ati andu matiguthie marenda mathiko danorio rwenda nurses maikare guku Kenya matari na mbeca matari na mushara no matigathi Saudi Arabia mariho mbeca icio na ni thirikari ciguithanirie ni hakwa ri uno igua no thirikari na thirikari ti agency ra gutuma ni hakwa haha ri Njoroge ri konde nasi ri moke to ndinge utiga ni reke ngwire ingithi ihenya ingithie muno tha ici ngire ndega-ini tondu wanjira ndiguthie ati tondu wore andu matiritagwo kuu reke thie ngone kae matiritagwo atia ningi muthite moya-ine ri
Kalete magi mwika. Gĩkũyũ augire guoya munene uturagio kia muciĩ tũgĩtũra na ng'ano atĩ andũ mathi Saudi Arabia nĩ mahũragwo. Mr. Ajwang is not convinced that the Saudi Arabia deal is a good opportunity for them. Mr. Ajwang convinced that the Saudi Arabia deal is a good opportunity for them. Yeah. Na kwega moneire. Kũngĩ kwega onete angĩmatũma munene ũyũ. Tigo ũguo nĩ thaici currently kwĩna nurses 30,000 unemployed. Yeah. Andũ 30,000 na thaici mwake nĩ woneka gũthiĩ Saudi Arabia. Mũndũ ũngĩ akauga I'm not convinced. 2021 president ũrĩa warĩ kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nake nĩ aririe na thirikari ya Ngeretha na gũkĩonerwo mĩeke ya manasis. Ngiri-20 nĩ kũgwa magũire Githungu. Ũyũ nĩ kĩara hatwĩra Njoroge atĩ andũ matigũthi kũrĩhwo. 76 na rĩu ũrathiĩ mwaka ũmwe na nĩ renewable annually. Ũrathiĩ ũkandĩkithia kandarathi ya mwaka ũmwe ona ũngĩthiĩ wona ti kũrugĩtwo ũmĩrĩria mwaka ũmwe. Nĩ ũkwaga gũcoka mwaka ũmwe no ũkirĩrĩria. Yes, mwaka ũmwe no ũkirĩrĩria. Ũyũ nĩ wĩra mũndũ tangaira 76 na thikũ 30 tuone kana Ajwang no ahota kũmarĩha 176 na thikũ 30 tuone mũthenya nĩ cigana na ũmenye arĩhĩirwo sorry nĩ 5,800 o mũthenya. Ajwang nĩ agota kũhe mũndũ mbia icio o mũthenya. Njoroge ũyũ nĩ mweke wa gũcenjia. Araheo irio, akaheo nyumba, akaheo insurance, akaheo transport, akaheo medical, na akaheo uniform. Na ciothe ikorutwo nĩ Ministry of Health enyitanĩire na the Kingdom of Saudi Arabia. Handũ hena ministry haha nĩ sawa. Thirikari ndĩrĩ itherũ, thirikari ndĩngĩ risk. Thirikari gwa thirikari ni sawa. Korwo nĩ agency ya Kamau Ngogoyo Njoroge Sports nĩ ũndũ ũngĩ. Kenuku Holdings. No rĩu no nĩ thirikari na thirikari. Njĩra ya kũingĩra nĩ ĩrerwo ingĩre kũgerera thirikari nĩ. Angĩkorwo Ajwang Ndaiga is not convinced, then nĩ akĩmuoe amatware kũrĩa convinced. Amandĩke. Tume kwa Ajwang. Tũthiĩ rĩrĩ wa gĩthĩnji page 7. Page 7 nĩ hodi. Ndakwĩrĩira ndacerete NTSA na tũragĩthirio mũno nĩ Regan Mũrĩithi na andũ NTSA aingĩ mũno wega na ndĩratũmwo ndĩrerwo njĩre andũ a nduthi metĩkĩre kuoya logbook. Matikona logbooks nĩ nyingĩ mũno kũu nĩ hofa cia logbook. Koguo andũ a nduthi etĩkĩra kũgĩraga logbook cianyu nĩ nyingĩ mũno na NTSA nĩ andũ wega kũrarĩ mbica mũno. Irarĩ courtesy call uria mundu ahitũkagĩra handũ gatonya rauga akedonya wabici ĩno na ndĩrakĩamũkĩrwo wega mũno thengiũ mũno andũ NTSA gũkũ Nairobi. Rĩu rĩ ministry nĩyambire kũrũgamia ũhoro wa rĩrĩ wa igeranio ici irekithia matereba tondũ rĩrĩ matereba nĩ marĩ ciama Kenya Long Distance Truck Drivers and Allied Workers ndikage kĩnĩkĩo kĩa Mbũgua Nicholas nĩ maranegenire matereba marauga atĩrĩrĩ igeranio ici rĩ ithuĩ nĩ tũkũgoma matereba maitũ nĩ mekũgoma tondũ kĩrĩa kĩrarorwo na kĩĩ gĩothe marauga nĩ tũkũgoma rĩu marerwo aca mũtikambe kũgoma tondũ mwagoma rĩ nĩ tũkũhũta na sector ya ũkui nĩ gũtharara nĩ ya bata mũno rĩu nĩ gũgĩbangwo ũhoro nĩ kwamba kũrũgamio wa gũtesti ndereba gwĩkithia ndereba igeranio nginya mweri wa 9 nĩguo ũhoro ũcio ũgacoka. Aingĩ arĩa marathi gwĩka igeranio ici nĩ maragwa arĩa marathi makagwa nĩ maragwa igeranio ndĩrona mũndũ NTSA hau agĩkithia kĩgerio ta rĩu ũyũ arerwo eheri gakari kau hau akarehe nginya mũico ũyũ ũngĩ haha na tarĩ haha roundabout ĩno ĩ haha ina hana tarĩ ha Kenyatta Avenue na nĩtishaga andũ aingĩ roundabout ĩyo no mũndũ no aremwo haha no amune ngari ahote hau atĩa nĩ tondũ no arĩ hĩngĩca andũ o ũguo ragatwara no ũguo rĩtwara tondũ tarĩu kiuma agoraima na roundabout agoraima na gũkũ rĩ nĩ ũkũthiĩ gũkorwo ũkĩmenya ũrathi mwena ũrĩkũ wa roundabout good tume hau Ojeria gũtongoria page 15 abero me page 8 hanini tũgũcikora ĩno ĩngĩ ici no menyere ĩngĩ nĩ ta gũcogerete nĩ twerwo atirĩrĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria kĩrĩa kĩratũmire icera rĩa president wa Iran rĩtĩrio kwaga gũkorwo rĩkuo ira nĩ kwa mũthenya wa mũthenya tũgwa igari twathi ngathĩti ĩyo ĩngĩ ya standard tũgũcikora page 15 nĩ warũgama ho page 15 page 15 rĩ andũ aitũ rĩu mararũga bũrũri wa Tanzania kwĩgũrĩra tũguta twa ngari ĩrĩ tondũ tarĩu wathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩ maguta petro nĩ ciringi 160 na no gũkorwo nĩ 196 koguo nĩ wona nĩ gũsave ciringi 36 o lita actually ciringi 36
35 riu andå arä a me harä a na manga marona wega kaba ndå ge Tanzania njiårie nduthi kana yũrie ngari yake kana rori yake na nä raithi na ona ti raithi nä raithi ciringi 35 nĩ nyingĩ mũno iria gå save tondũ nĩ kuga harĩ rita 10 rĩ a save 350 ini cia kirita ingĩ ithatũ riu acio nĩ magwe rita ingĩ 2 na nuthu riu acio mena mũnyaka riu ithuĩ tũtigĩikara mũhaka-inĩ riu ithuĩ twĩntiria riu na gũkũ ũngĩkauga atĩ ũthi na manga wĩkĩre maguta riu rĩkĩra no bado kũhũthĩra mothe harĩ ithuĩ ti economically viable no mũndũ wĩ mũhaka-inĩ wa Tanzania na twari oro na manga nĩ rĩkũ mũhaka ũngĩ nĩ ũrĩkũ wa Tanzania na manga Hispania kũu nĩ ũgũikũrũka hau ũgathiĩ nayo ndithũrũ mũndũ ara save ciringi 16 aya no hena mũndũ mũhũra biacara ya serious irio nyumu aretwo Joseph Mwangi arauga atiriri we ndangihota kuruga athi Tanzania kire rori ciake tondu ni akoragwo na mubango abanganite na riri na andu a maguta guku Kenya aria mamukagira ngari ciake maguta na thiri akariha na mweri riu we hau ni hara ni hakane hanyitanu tondu already na agreement na petrol station kundu anyua maguta akariha na ki no ri mundu tari na agreement iteyo ri na niwe ciringi 35 nĩ nyingĩ na ngari taigana rĩmwe rĩ ũngĩsave ciringi 35 per day rĩ per liter nĩ mbeca nyingĩ mũno ici ĩno ngari tiranyua maguta mũno we mũndũ aranyua 2000 ira ndĩkũrũgama handũ ningĩ Kiambu Road ndoima NTSA ngerorera ukona ndagĩka nĩ igũthira 5 betũrũ ĩtaingĩrĩtwo nĩ ngari na tiga ũguo tarĩu hĩndĩ njĩrĩga gũikara handũ ngona ngigwa mũndũ anduthi akainjĩkĩra mathate kĩra mathate nginya Gaturi ona jamu gutakiri turanyihia ikeno uranjiria thaa ici ri what we are doing ni kunyihia ikeno no na jamu iria irakoragwo tarugama page 16 one mbica jamu gutire no na hautu one page 16 one ni ndo kunyitanite tuguta twina goro ndona itaruo ni kiareka riu uyu ni mutindiki wa ni mugucia wa mugogoteni kune mobatha guku ni Kongoya market riu niguo wira urarutwo na migogoteni umana kamurigo kwenda gukuirwo wona handu ha kanengera tuk kana pick up kabogere kada cia mugogoteni nyano menye icio ni leba itiko kurihia maguta riu uyu naguo mugogoteni ni munene ni tarori utirigitwo ni arume 5 njoroge nona njamba eno ugucitie indo ici ngigiro gatoro ga gikoma thi nona githuri kiu andu ane mageragi urothaka nake urorega kumuriha we urogeria kugucia handu ngihota nona njamba eo ino no itue ithue ri ino no yo wa ihuro no yo wa ihuro o no ende rito guo hari obisi ngionete ndikane ari ngatheti-ini ino tukumekora ngatheti ino nge kuria Nyeri na kuria mareka na tuthi page 20 na tondu wa maguta page 20 na Kiambu Kiambu page 20 Kiambu Githurai haya naguo kunyitanite na andu makarituhirwo ni uturo ri matirenda kuingĩria indo ciao gucienderia thoko thiini menda kwenderia nja nigetha matikarihe guko ni Githurai 45 nona nyumba iretwo Otugi stores matirenda kuingira nyumba thiini kwenderia kuo rent ukuruta ku marenderia njabara weka mathabu ona kire uratigia ri na kire nyanya igukuhe kana matunda ma megũkuhe kaba wendeirie nja nona nyanya icio ri ithaka nyanya yo ni ithaka reke ngwire ni theru take ino yumete kuna Kiambu ndio na atakuri magonyanya no kagio no tugire kagio kuria no tugire kuria Kirinyaga no tugire Kimana Ruito Gitu no tugire ona Nyeri ni kuri na nyukie no ruwa nyanya ni guthuka na ihenya taru ici no kore muthe ni thukanu na cio muri nda ukagura itari njeru biu sikeruira kireti tutigekona tuganda tunini twa kuthondeka ici gigithondeka nyamu yo itagwo riri itagwo sauce itagwo tia hundu itagwo ino twikira chips ini ini tukwa value tondu ru nyanya eno no gweigana ndigociria umuthe kana rucire oho tondu no muthe kwina maandamano ringi cigetirige kugurwo ni ciathuka na ndio matiandikite kireti kirakinyia ki no ni thaka muno very beautiful Ngai ni aratuhe kimera na ni tugacokeria Ngai ngatho by the Kamau ati ni radio gakora irio ciekuo riu mundu ahandire ri kwina kindu ona mundu tahandire ri ciina raithi to the back page alimo kili 20 neo tumathamitio kuhitukira mutaratara uria witagwo delocalization na ni wahuragwo muno Kamau ati ndugikara kundu anga kahinda kaigana atia mwalimu hinde wa kuhiriria na kwa muci kwa jayo kakulita thitiguo kwagirire ati bata kuya mwalimu wa miaka 50 thaa icio mutware na uko Shakahola
ina kundu ikuru kuraihu na ndagio thea Shakahola ndagia kundu kuraihu na kwao arimu ngiri 47 nio maiketie mahoya makwenda macokio county ciao yes kuma mweri wa 11 mwaka muthiru no ta nuthu yao ri no tu ihoya rĩo rĩiguĩtwo ndeto icio tithwe na Njoroge twacirehe ciareho ni Teachers Service Commission ono horo cio wa delocalization wa uria wa andu meheragio magatwarwo kundu kungi ni wa rugamirio ni TSC ni undu wa outcry ya media kama uni twanegeneire thirikari tukimera arimu ni marakaya tondu arimu maigaga atiriri undu ni urathukia family ciao Nanjita, it had negative effect on families. The transfer of teachers who were considered to have overstayed at the same workstation started in 2018. What's it that no ikarite muno thukuru imwe. Aiko ni reka wega na ni rathie wega ri. Urathamio niki? Ananse macharia wati acio guri atiriri. Sending teachers back to their home counties will be counterproductive as it will affect staff balance in schools. Tare ure tuge Kiambu we niko kuri arimu aringi muno riu othe macokio Kiambu ri Nairobi Kajiado na Narok ya atiriri magitoro kure maratorwo mutigatorwo ati ni ta njira ya delocalize yagire ukorwo deployment no delocalization yo urarutwo kundu tondu no ikarite ni tweherie tutigithukanie maundu ma meri kama urathamio ti tondu kwina arimu aingi urathamio tondu no ikarite kundu miaka mingi no ngoro ni tondu kwina arimu aingi ni ku distribute ni deployment then that one there is nothing one can do riu Miss Macharia ni aregire horo ucio ni tondu wa kindu kiretwo ku disrupt learning ena itumi ciake cia kuregana na uhoro ucio yes Njoroge ni thaa cigana ngicira ni thaa imwe tigiti ndeka ithatu no twikirie tugicokeria turore ngathiti ya The Standard tondu ni ngubatara mahinda maingi twina mucimo kanini kega ni tugucira muno haha na kanini kega na ni kiuria giakwa no kiu kimwe kia ngeithi etigwo njikaga niguo ni no kugeithia ngeithagia mugeni icio ciothe ithothoka guku kwa 2248 na kawaru muda utumira kindu acha oi ni mundu wa njira ati itagwo tomato na ni ya nyanya Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Nginya ndiga gwatiriri kai gwathiri atia tondu mwana uyu ona nginya gugici